Hihi we Niwaumite urwarite murimu wa Mungai na waruara wekaga atia murimu ucio niguo kume? Ucio ne gochocho Mungai barire amwe no ria Mungai wao nio mararehire no ithu tugatiga uguo ithu twakora ni tuhonire ndungimenya no na riu rabuata muciari exact ucio Mungai ni wagwatanagio thaa icio na tungigeria ndikuona tohoro ucio wa ma. Tene kungiaugirwo mbuu andu ni mamukagiria niguo guteithura aria mari thina-ini makiria aria mari murimo ucio ungi, no ni mbuu iria yacokaga kugaruruka gitumi gigakorwo ti kuhia kana uru ungi, no ni murimo wa Mungai andu maratambia. Ucio ni toigua no ni ndia for that time kuringana na andu aria mari kuo anene hingo iyo no ngietikirie for that to ni metikitie thaicio no ngietikirie no ta ici ndigetikia undu ta ucio. Na niguo kumenya kana uyu ni undu wetikitio turacera itura ria kawaida mwena wa Banana kaunti-ini ya Kiambu kuria turacemania na cũcũ ikangitie tumatuko niguo aitike gutuhekirira kioria mbuu yaugagwo niguo murimu uyu tambe na ume aria mari naguo. Akire mbuu maugaga na riu ara murima magakimaka makoria nikaya andu acio mauga mona ki riu magagiuka ihenya we ugatwarwo we murwaru ugatwarwo ni andu anyu riu ugathie mukauga mbuu na andu acio riu mauga mbuu na andu murimu uria magoka riu nao makamuria niki riu matiragiciria ni haro kana ni bara ikuo mugakimwera oyai Mungai wanyu na mugacoka na thutha. No ni maundu matakoragwo kuo riu na andu makaya kwiririria muturire ucio. Cũcũ agatutariria ati tigane wa guthaka nake agite no acokere kumeka ni amu ni mari murio. Tiga ndingihota ari no ndiwende na korwo no kuhoteke muturire ucio coke bururi-ini ri. No ni undu wagarurukire no ria mahinda mathiaga magicenjagia, no ona gwacenjia maundu maya gutire hindi magatuma meciria-ini maitu kuona ng'ano cia kuru no itambagio. Riu maundu mau ma hindi yo mari mega riu ko Ngai ni aragwo no acokie maundu maria ona hindi yo twahuragwo to riu ta ithuĩ ni twahurirwo muno gwika kaundu kanini aciari mari strict muno. Oma ni ati murimu uyu wa Mungai ndungiatambanirio na njira ya gwitika mbuu kana gwitwo ni mundu uri na murimu uyu indi ugwatanagio na njira ya mata ma mundu murwaru, kuhuhia riera riri na mata ma mundu murwaru angikuhairira kana uhuthanirire indo ta giciko kana gikombe na mundu murwaru. Na kiumia giukite ni tukarora hihi kana andu merwo mathiururuke muti ni magarurukaga wi mwana wa kahi ugatuika wa kairitu na wi wa kairitu ugatuika wa kahi na kana hihi ni kuri waumire ugarurukite. Gutuika ati ungirera mwana na mitugo ena agikura ndaumaga utaro-ini ucio na nikio ciana hau gabere ciareragwo ati ungiaugire mbuu andu aria mukira uria mamukiria murimu wa Mungai ni wa muma na watuika wa kuererwo ni acio. Ngiribotera Kameme TV ndeitona ria kawaida Banana kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Njeri wa Wambui.